tondu mwanake uyu menyage ni ungiatikirie ni matondu na uraifu ile igaga atiriri ni njitirwo Karangu aha okiuge nikituranagia niwe watumire Karangu etu ugaga etirwo ni njitirwo Karangu ogi atiriri ameneire ki koguo rira ndaiguire mwanake uyu nyumba miaka ena ikarite bure mwanake uyu ni igirwo mawira matatu makagwa no uria tuhenetie ndari aria nginya ciringi ya brother yake ni wona wira maita matatu ni wagwa ndaiguire ndi very sorry before wajira wamwita Karuga wauga Karuga ni murata waku ni mucemanagia mwiki ni wamenyaga nyumba iyo araikara ni ya Karangu nie ndiamenyaga ndamenyeire hau no ni ugaga atiriri nyumba ri ahetwo thikũ cigana thikũ ithatu arukithio nja no ni ndambire ngimuria ati na nyumba ino hetwo thikũ ithatu ume ni yawa akinjira ni ya mwari wa nyina aigire ni ya mwari wa nyina utari bururi itoye bururi uriku nie ndiui tondu ndikimoi riu ri nie ngikiona mwanake ni abati kuiguirwo tha na ni ma ungikiona mundu wina ciana na kina arafu ndu uria wacokire kumakia anjirite na twana twiri ona nigu igite raithi-ini ya kwambiriria andu nyonire magithondeka video magathira na riu ni uni uhoro ucio ni wamakirie tondu ndeto cio ni ndeto ciaritio ona twatinda tukiuga ni ndeto ciekuo ni ciaritio no nie okorwo he mundu wa makirie ni mwanake ucio na aratumire ndikunye gutuku koguo reke tuge ni muwaine no ti murata waku ni tuwaine no ti maundu ma ndani ndimuyo na ndamona ona mwana wake ono mwe ndimuyi ni uria riri wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000 nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene boga itana hoha. Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Kishwa Muthoni TV, mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na mwiroreri wa Nelly Digital. Ndimunyite ogeni goko studio cito na nie ngohoyaga agikoro urerera video cito na ndorera subscribe gakoya na giteo o subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie Geto Timo Castro na muthenya wa umuthi goko studio cito tena mundu gwitwo Sabina ni akoretwo akitrend muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria thutha wa ndiraigwa Sabina niwe arahurithania mucii wene Sabina na mucii wa the Morayas aratwarithia riu twamwita guku ngwiciria andu aingi matimoe na ndamurehera Sabina nigetha tukorwo tukimenya Sabina no na nike ekaga. Karibu sana guku studio cito. Thank you. No nyende ugeithie mwiroreri umwire ni woka mwiroreri wa Castro Media nie njitagwo Sabina Murigi na ndi muhonoku ni ni ndauga njuke guku muthi ni undu wa maundu uguo makoretwo magithianga uguo na nigetha tutwikia gutheria uhoro ucio ndirenda riu unaona uguo waragia TikTok ndirenda riu ukorwo riu ni guturaria ti ati umonie haha uri ati wikira ni njui uria waragia Sabina nie ngikomenya ri ndakomenyire ni last year last year baba wanyu murwaru mwezi wa pili by the way wari kiria wendagia cai hindi iyo ndendagia cai kuria Girogon Kirinyaga Road wendagia Girogoni wendagiria andu a kiria ndendagiria makanika kuguo ngaruga cai ngoruria nio ndendagiria cai na chapo na nie ngikumenya okay njira ire ndakomenyire nayo reke tuge tije like ne situation yaku na ni joy you are a mother na family ni we mundu roretwo iguru muno kanjira situation yahanaga ate hindi iyo hindi iyo kwari kuru maundu ni mandengeretie muno ndari haria heragwo muico wa maundu ngithi kwendia cai ucio ndiri undu ungi ndatigitie ndari haria heragwo mundu akoragwo muico na ngiona handu wa gutinda ngisiturago ndina ciana ndina mami witu ndina papa witu hindi yo ari murwaru nyakoretwo agithinio ni mwiri
ngiona riu handu wa guthinika uguo wothe no nyambiriri kaundu ga kwendia cai na chapo ngenderia makanika ku Ngirogoni na ngona kindu gia kuria na gia kuhe family. So hindi yo tukimenya na wira ucio niguo ndarutaga na no njokerie makanika mau ngatho tondu ni mani promotire wira ucio wakwa na ngiuruta muno na magikorwo me customer ngiuruta na ngikorwo ni ndirahota kwiruta tumathina turia twathinagia ona okorwo bado no ndari muhinyiririku to gitirifo kiu no uririkane niguo ndamwiraga muke mu tuthie gwitu mwike live nigetha muone baba witu uri ikarite ni uria atindikitwo ni mwiri ona okorwo baba witu ni agiukiria kihuruka ndahotire kuhona ni ndateithikire to no ndatwarirwo live na ngiteithika na baba witu no okorwo ni ahurukire ari murwaruko arwarite stroke arafu riu ni ari na pressure. So riria pressure ya haicire kimuringe gitwa mukiha wa kiongo agithie inakoma riu ndeiguaga. So riu ni twari na ihinda iritu muno hindi iyo na thini wa family itu turi eri twari atatu umwe ni apacire riu koguo tuko turi eri na riu nie ni riu gwitu ati mundu uria uroretwo iguru ucio ngindakiri no hoti ni riu ndaroretwo iguru. So koguo kaundu ku ni kahinyiririe muno na ngikorwo ndina ihinda iritu ihinda riu ndari na ihinda iritu no riu Ngai ni agiukire. Hindi yo wendagia cai Ngai yokire na njira iriku? Ihinda-inĩ riu ria kwendia cai ri no ndahoyaga Ngai wakwa tondu Ngai no onaga uria ndagithinikaga tondu we gukorwo wi waika cingumatha wina twana ni urarera twana wina mami wanyu wina baba wanyu ni ndahoete Ngai muno na ngera Ngai ati mwathani nie muturire uyu tigwo ingiendire ni uwi nie ndingiendire muturire uyu wa gukorwo ndi waika na maundu ni mandituhire muno na tondu Ngai ndikwenda ati gutwikika ati ni nguthi maundu-ini mathi nigetha ati nyone gia kuhe ciana kana gia kuhota gwiteithia ri ndikwenda gukorwo ngiurura ni ngwenda Ngai unyonie njira yaku na reke njuge tondu andu monaga kagutari Ngai nie ni njui ni kuri Ngai tondu Ngai ucio niwe wanjikiire ni ndahoyaga muno Castro na nginya ni ndehingaga nginya kuria na kunywa na ngahoya Ngai no tondu wira ucio ni wangiite muno na ni ndokiraga tene thaa 10 ri nie ni nderire Ngai mwathani ndirakuhoya riu ni last year ndirakuhoya nie gwakinya December ndukanareke January njokerere wira uyu nguruta mwaka uyu tu na ni ngwenda unjenjerie wira ngira Ngai nie ngwenda kuruta wira wa spare wa kwendia spare ici cia ngari tondu naya megukumarendia spare part ri no andu tani no rona umakuhoyaga uria nguhoyaga koguo Ngai nie ndire mbia no ndikwenda kumenya kuria ukugera no ni ngwenda mwaka uyu reke gutwikike noguo mwaka wakwa wa kwendia cai. So ngirutaniria ngasefaga tufio guo kidogo no uria ndirasefu no guo turathi tukihuthikaga ndaiga twakinya ta 5,000 ri gugoka kiundu mbia iria ikahuthika. So riu gwakinya December ni yakinya ndire mbia njigite ati nguga ati nicio January nguka kuhingura wira wa spare naguo December yakinya nie ndiakuire ngoro ngira Ngai kiriko no kiria nie ndikuruta wira wa cai ringi to ni unogetie mwathani na ni ndiranoga muno nie kiriko no kiria twaririe January nguruta wira wa spare part. So riu nie January yakinya ngicoka Ngirogoni ndacoka ngithingiaria na mutumia murata wakwa ndendagiria cai ngimwira nie ngwendaga uhe wira haha haku nduka-ini ndute kidogo at least ona menye wira uyu wa spare uri uthiaga kijuria ka ureciria kuhingura ngimwira ndina reciria riu na niguo ndirenda na ndirendaga mwaka uyu kuruta wira wa cai ndirenda kuruta wira uri kwa kinjira nie ri haha ri tondu ndina andu a wira na ni iganu ndu uria ngugwika ndigukunuha ni ngukuoya uke haha wifundithie mutumia ucio ni ndimucokagiria ngatho muno nduka yake itagwo Lewa Auto Spares madam ucio etagwo Uria ni mundu wi ngoro njega na nduka ni Lewa Lewa Auto Spares drink and drive ndimucokagiria ngatho muno tondu anyitire o ta mundu wao ndanjui nie twamenyanira Ngirogoni ngithi hau hake ngebundithagia kwendia nona ni undu itari ndaruta koguo ni ndari na ihinda iritu muno kindu nduramenya uria kiretwo na bado ndekagiriria ni aheage gabia uguo ndigagithi kurarira no ndiwiri-ini ucio January mweri wa keri ndi mweri-ini wa gatatu ri no ndirahoya Ngai na ndina mwihoko na hindi ndire kindu tondu na tufia turia ndacefite ndahuthirite December riu ndire kindu na no igwa haha riu ndire wira ni gabia ndiraheo na ndiakuaga ngoro nderite Ngai wakwa we Ngai niwe unjui na ni ngwenda unyonekanire tondu ndina witikio yani ndari na witikio murumu wi kindu mweri-ini wa gatatu ri niho twaririe na madam murata wakwa witagwo Helen ni murata wakwa akoragwo kuria mwena wa US family yo yao ni aratakwa maikaraga ku mari atatu Helen Wambui na Mary ni sisters riu maikaraga mari hamwe
riu twaria nake akinjuria atiriri uhoro ti muru biacara iraendelea atia niho ndamwirire biacara ya cai ni ndatiganire nayo ni ambire kundehera maundu uguo na ngitigana nayo akinjuria riu ureka atia ngimwira tha ici hena handu ndirathie uguo ndirebundithia kwendia spare cia ngari ona gutwika ndie ndiramenya wega no handu hau riu niho ndi akinjira ati na riu urahota atia gu survive na ciana to ni akwindi na ciana uguo na mami wanyu riu papa ni akieherire riu twina mami na mami wanyu ngimwira ndina ihinda iritu no njitikitie Ngai ri no ekunyonekanira onokorwo ndikuhingura wira wakwa no nguona mundu kunyandika at least andihe tubia twegega akinjira ati na riu wira ucio kuhingura ni ndiramenya ni njira ya Ngai aranjuria ciuria na message akinjira na riu wira ucio kuhingura wa spare ri ukostaga tabia cigana ngimwira wira uyu uria njurangiti uguo ukiambia na mbia nini uguo ni kuma 400,500 hindi ono wambie wira ucio wa spare akinjira atiriri teka atiriri toria kuri iguragwo wona wamenya unjire ngimwira rucio ni ngakwira rucio rurungi na nie ri ngimwira indo kwi nduka cia wholesale iguragwo guku na kuri andu magiraga Dubai ex Japan kuri andu magiraga kuu koguo mundu wakwa mbia ri amba akagura guku o ugithiaga uguo ri Ngai ni gukuonekanira uthi ugire ku Dubai no imagine mutumia ucio anjirire atiriri etha kanyumba na wona kanyumba unjire na ndugethe ka goro muno so riu nie ngiona Ngai ni oka Ngai ni ambia kuhingia mahoya makwa maria ndamuhoete to nani ndahoyaga itegũtigithĩria so ni ndathire ngietha nyumba ngiona nyumba ndionire nyumba ya goro ndonire ka 8,000 ga container ka 8,000 ndona ngimwira ndona ga container ka 8,000 na deposit ya mieri 2 koguo nona ni mbeca cia mieri 3 reke njuge ni undu iterigirire madam ucio andumeire mbia akindumira 50 akinjira thio kombore nyumba iyo ucoke uthondeke kuu thiini to no wakiona wakombora no nginya wake tu self tu akuigirira indo ngithi ngikombora ngithondeka riu uyu ni ndambia kumwira ati na ni nguthie ni nyonete ni ndirona ni nguiga we tondu riu ni ndambia kugia na hope ni ndagia na kamwihoko hindi ria ndathondekire ringi mutumira mbica ngimwonia ni nyonete nduka na uria ndikimithondekete ni uwi andu acio na Ngai amarathime muno Hereni wa Mbui Miri haria muri Ngai amurathime muno tondu ni mwagegirie ngoro yakwa ni andu acio kasoro mandumeire makiria ya 900 neke tuciete milioni no andu acio niguo mekire tondu mbia icio tondu mambire makindumira 500 magicoka bado ni manyongereire mbia ingi ni maikaraga magaikia meri igana thie wongerere indo so ngikoro ndukari ni ndagura indo ni ndakombora nduka ni ndagura indo ona andu ni kumaka mamakire tondu na andu maigaga no rakuheire mbia riu ona andu ni undu wa meciria mandu meciragia ni mundu rume no uria kurire ketherie ha tondu andu ono muthio no gwa andu maigaga ni wira wakwa ndoimire na kwi mundu rume nigetha andu metikie Ngai ni ahotaga no andu meciragia no nginyo korwo na mbaba handu ati nigetha umewekwa ati nigetha ikare maica mega nie ndire kuwekwa ndaigirwo nie ni Ngai wokire thuru mutumia tani akiariria aria nyinao nao makimuthikiriria ni andu me ngoro njega makimuthikiriria nie ndakomborire hau ngiiga wira ngicoka ngiona nduka riu yendagio yari ya mundu akite andu acio ndamera hena nduka erendio matiacokire thi manjiria ati handu wa gukombora reke tukugurire nduka iyo makimigura riu nie haria ndutaga wira ndirihaga gutire mundu njitagia rent uguo niguo Ngai okire riu biria thukumaga hau ni ciakwa cia kuria na ciana na mami witu ucio tiwe Ngai na kuri haka nyumba karia ngikomaga wiruhite uguo menya wari muiyo na ngatunguha no ndari muceke Ngai etagwo Ngai ni Ngai ahingirie mahoya makwa uguo na nguga Ngai ucio wonaga no cio wahuthiririe andu acio to ni Ngai wahuthie kwiragwo njira cia Ngai ni nyingi ni ithuĩ turigagwo na tungihoka Ngai ri Ngai ndatiganagiria mundu uria mwihokete Ngai ucio wahuthiririe andu acio ona riu amarathime na kiria Hereni mabataire Ngai aturia mahete andu acio ni ndimendete na ngoro yakwa ni mwendete na Ngai ni uyu Hereni wa Mbui na Miri Ngai amurathime inyu muri andu abata na ndikariganirwo tondu mandutire irima ndageretie nginya andu itu matangia ndutire na nie mwenyewe nginya arata maremetwo ni kunduta na ndiui no ngiandutire tondu ndikuona mbabo ngihe mbia icio ciothe gutire
Ngai amarathime muno riu muturire wakwa wagiririo guo ndahotwo ni cieko icio very nice very nice Heleni inyuothe Ngai amurathime muno makiria na riu duka yakwa itagwo Sabina Auto Spares haria Kirinyaga Road by the way for your information mweroreri neguo Sabina oke guku namenya andu no maikare mauge watengerera content Sabina akondehagira spare cia ngari he spare akonyendagiria windbreaker cia ngari yaku Voxy windbreaker umwambie ni gani matiguki ndeterera kuria bara na ni andehera cie haha na ndakimura tukigire haha set hanini negetha tukorwo tukiaraniria Sabina riu ri he andu makunyararaga hindi iyo wendagia ucuru eginya tumza kiria tumjama ugo tukoga ni ndingienda ni mwiritu aredia cai hihi we muhiku he mundu wi hau ni aigwa milioni ni aigwa auto spare Sabina auto spare Kirinyaga Road aka riu etereire u amenya kana we muhiku ndari muhiku no riu taici ndiri muhiku no ni nditwana wow, that is very nice. Mundu nione mtu akiuliza hapo ati wangapi. Matikorie. Akorino matitaraga ciana. Akorino matitaraga ciana. By the way, Ngai ni akoragwo arathimite akiria akorino muno na fertility. Ngai akoragwo ehokeire akorino ciana. Na no nginya tukamugoca ni undu wa undu ucio. True. He mundu uraria hau director urauga atia? Etagwo Nelly urauga atia? Tigana na Nelly mweroreri aya riu ri wauga nduhikite nuramenya andu aria matakoragwo mahikite ni maugaga tarigi we are dating ko dating ni kuga atiriri no muronana ri maitho ona kimwiri no ni sawa no mutiraikarania hi we ni ukinyete hau ndirakinya hau tondu ndambite riu gufocus na wira na tondu ni ndirakiona nginya meciria ni riu ni ma relaxite gwiciria next year na ni maroka he andu mara mekuingi maringaringaga no riu kwa ihinda riri ndingiamba kumahingurira murango ucio tondu ndiui mundu okite na ni eriku no riu mwaka uyu ungi no ngitwitua uria nguikara haya for whichever way you want to do with this information ni kumahena ba hau tukirekereria Sabina ni wakorwo ugitrend muno muthenya wa iyo Saturday ni wakorwo ugitrend na njira nene muno kuratuika atiriri ona ti gutuika ni ndiraingira live ngakora etagwo githaiga maritie kuria TikTok muno riu ri gacoka ngenda kwenjera uhoro ngaigwo ati uhoro wothe ri uraumire TikTok ya Sabina riu ri ngenda kumenya atiriri na by the way ni ndironire Mr Wonderful ake Kwar muthenya wa Sunday kuria igogona ria maina wa OTC Reverend ndirenda utwerethere riu kasinario gaka mundu uyu brother ya Karangu mwaruta nako na gwakinya ate ni moingira live. Okay, brother ya Karangu ni murata wakwa etagwo Karuga ni tuonanaga kuria mwiki koguo ni tuonanaga guo ni twarangagia tu maundu tuingi so muthenya ucio wa Saturday ndaumiraga wira kama kawaida ngimukora handu ndimukoraga hurukite uguo na aratake riu ndamukora magikinugamia agikinjira uria arenda akinjira ni arenda ndimuingirie live no ni ndambite kurega tondu ndamurithie niki giatuma uthure nie akinjira aca twitikirai tondu ni hoete andu angi na makarega riu nie nani na tha ciakwa nditha nyingi tondu angani ndu uguo ndakiri na mathina maingi na ni ndendaga kuiguirwo tha muno na ringi ni ndathia kwi mundu ngiciria ni kunjiguira tha gakorwo ndananjiguira tha riu ni nditha ni koguo riu ingiona wina gathina ka wina ndu uraguthumbura ni ngeragia muno kana no ndume utige guthumbuka at least ukene kidogo ngimwira atiri ni to ni kuinuka nyinukite tugithi nyumba ngoro ndekire thimu kamwaki hanini tukingire live na thimu yakwa so uguo niguo tuingirire live na mwanake ucio na nie ngikimwira nie ngukuhe thimu warie nigetha ukiuge uri urenda akiendaga guteithio aigite we arenda guteithio no riu agigikora muthako ni wa mugaruruka he to clips ndirona tuke trend kuria nende-ini cia ukinyaniria agikuico no nginya ni brother yake na he andu nginya ndirona Karangu aigirire live ine we hihi ni wendire kumenya atiriri before tuigire live ino ri tondu ni uwe wega ni brother ya Karangu is a very big brand ni wendire kumenya niki ki urenda ku address gutigakorwo urenda ku address brother yaku haha social media ine
reke njuge no ta kukiga ona ndungihota kumenya ni taki tondu uria njirire rugano ruria heire ri na ruria koretwo akihe ona hau gabere tondu no ngimuwi ri nie ngimwitikia no to ringi ukatiriri Castro nguhe kaundu unjitikie utambite kuria mehia maria ndekire ni kwaga kwamba gukinyira ona gutwika ndiari mundu ingi akinyirire to ndire mundu ngi wa family yao namba ciakwa kana ndi namba ciake kana tuwe-ini reke njuge mahitia maria magiire ni mau to ningi akiambire gugikinyira riu koguo ndiakinyirire nie ndamwitikirie uria anjirite no uria twirite twinacio twari nao koguo guo niguo ndetikirie so no ndacokire kumenya uhoro ucio kumbe tiguo kwari tondu riria andu ao makingirire ku ni maingirire brothers yake sister yake ona Karangu mwenyewe rugano riria maheanire ri ngigwa rwi ngurani muno na ruria mwanake uyu na tuingira live uguo ko he andu marekondete tuingira oro uguo ri uria aritie tondu ni aritie tondu ndacokire kuona mwanake uyu ni ari na maheni maingi itoi maheni mau endaga kuhuthira nigetha ki no ni ahenanitie uma ni ucio tondu ndeto uria ndacokire kuigua ri cie ngurani muno nayo ngithikiriria rugano ru ni uraigua ni ngurani no uria mwanake ucio aritie koguo ndu ucio ndwangenirie ona no hari tangiahotire kurenga live iyo tondu already ni tuingirite na ni aritie reaction cia andu comment section agithina mbere na kwaria akiheana rugano uronaga reaction ya andu ihana atia kana nginya message ya gukinyira Karangu akamenya atiriri he undu rathi na mbere live na mundu gwitwo uyu ungi etagwo atia Kagema o reke njuge tuingira uguo ri andu ni mambitie kuhana ni me kuigwa uru no andu no nginya marakare tondu andu maigwa kaundu ni magitengagira kurakara toguo nani ndaikirgitengereire kuigwa tha andu ni mambiti kuigwa uru makauga mau ni mahitia agithinika ni wonai ni maritio guo na makimwita tondu mwanake uyu menyage ni ungiatikirie ni matondu na uraifu-ini igaga atiriri ni njitirwo Karangu aha uge ni kituranagia niwe batumire Karangu etu ugaga etirwo ni njitirwo Karangu ugi atiriri ameneire ki ni wona ini gugaga riu koguo riria okire ri nie ni ndamakire muno to Karangu ri aririe hai kora thaka mundu ukuhete nyumba miaka ena nie Nairobi nie kindu kiria githinagia hakiri muno ni nyumba njugaga ingiona tu nyumba ya bure ingitwika milionea ati ngiri icio ciakwa 10 uguo ndihaga ati ndirahengerane muico wa mweri ingitwika milionea koguo rira ndaiguire mwanake uyu nyumba miaka ena ikarite bure mwanake uyu niigirwo mawira matatu makagwa no uria tuhenetie ndari aria nginya ciringi ya brother yake ni wona wira maita matatu ni wagwa ndaiguire ndi very sorry before wajira wamwita Karuga wauga Karuga ni murata waku ni mucemanagia mwingi ni wamenyaga nyumba iyo araikara ni ya Karangu nie ndiamenyaga ndamenyeire hau no ni ugaga atiriri nyumba ri ahetwo thiku cigana thiku ithatu arukithio nja no ni ndambire ngimuria ati na nyumba ino hetwo thiku ithatu ume ni yawa akinjira ni ya mwari wa nyina aigire ni ya mwari wa nyina utari bururi itoye bururi uriku nie ndiui tondu ndikimoi riu ri nie ngikiona mwanake ni abati kuigwirwo tha na ni ma ungikiona mundu wina ciana na kina arafu ndu uria wacokire kumakia anjirite na twana twiri ona nigu igite raithi-ini ya kwambiriria andu nyonire magithondeka video magatheka magathira na riu ni uni uhoro ucio ni bamakirie tondu ndeto cio ni ndeto ciaritio ona twatinda tukiuga ni ndeto ciekuo ni ciaritio no nie okorwo he mundu wa makirie ni mwanake ucio na aratumire ndikunye gutungu koguo reke tuge ni muwaine no ti murata waku ni tuwaine no ti maundu ma ndani ndimuyo na ndamona ona mwana wake ono mwe ndimuyi ni uria riri tucemanagia para ugakorwo atiriri taruta we ni ngui no nginjuria family yaku ndimiuyi okay ni gukuonia family tukirikiriria aya ni maundu macio mothe ni moka ni meyumiria Karangu ni oka ni aria mundu uyu ni auga ni gwatuika anaigirwo mawira matatu ni he video ira circulate ya riri ya Kagema kimwira atiriri etagwo Kagema Muraya akiuga atiriri ati we director wacha hiyo maneno Kagema akiuga atiriri ati mundu uyu arauga ena thina na ahikirie mutumia na ciana ithathatu na ndirona makianurana proper handu nginya sister kwanza arauga ithano arafu sister akamwira ona ti ithano we ni ithathatu undu ucio ri na andu acio me live ri undu ucio we uroire atia
ndiawoire wi undu mwega ndakwira ati undu ucio nie ndacokire kwirira muno no igua uria mundu acokaga kwirira ni nderirire muno kiria giatumite huthire thimu yakwa tondu ndakihuthirite yakwa tondu ni igire we Yake ndiri app ya TikTok na online ndakoragwo koguo timu online riu kiu nikio giatumite huthire yakwa so undu ucio ndionire wi mwega tondu nani korona nie ndingenda tukinyanie hau na andu aitu ati gucamburia na githemba kiu muciara inywe muciara turieri nie na mwari wa maitu ni twari na brother no ni apacire sister waku ni aikarite wega kimuhuko we ti muikaru ati uguo wega no ekuo na muthuri wake na ciana ciake rira wathinekaga ri ari okuo na ciana ciake ari okuo na muthuri wake hihi ni uri waikara uguo ukamublame ukauga we uikarite wega na nie ndirathinika ndie ndamublame na gitumi giki ni ndonaga atiriri no ende kundeithia no kundu wonaga mundu no ende guguteithia no uhoti ucio ndari koguo ndiri ndakinya hau ha kumublame ndimukuaga uguo ari ona riria ndathinikire mathinikaini mau makwa mothe ndamukuaga uguo ari ona riu ri nie hatiri handu ingi mublame Ile gwito to 10 no it's another story ya horo wa kiria gwiciria ciana andu maciaranirwo mari aingire ni gukoragwo na kaundu kau kariri taringi mundu athi ona mawega ri akona ta we entitled ya no nginya umuteithie no nginya umuteithie because now ni uraikara wega we ungiciria undu ucio atia undu ucio ti mwega wa gwiciria mundu uguo tondu ona ni uguo wigwa ngikwira ndi gukuguo Nairobi na githe ndona tari uguo ndina wira ucio riu ringi tuge mwari wa maitu angingua ati ni ndirarega kumuteithia na ndina wira no akorwo akihitia tondu no mundu ari o maundu make ndina maundu makwa maria ndengeranitie na muguo nigetha makinyanire koguo no korwo ni ndiramuteithia ndihota nie kumukuira mirigo yake yothe no kanyamu kanini ukaria ndahota muthenya wa Sunday kuria igogona ria Reverend Maina wa OTC gwicira ni ngogwetete Karangu ni akogwetire na akiuga ni uraigirira mucie wao na mwari igogona rimwe ndiwe undu ucio we waoire atia na after that ni action iriko waoire undu ucio reke njuge ni ndaiguire wi muru hari nie tondu nie ndimenyerete maundu ma andu ingi ona ni unjui nie ona wona ngiyurio guo maundu ma handu hena andu ingi ndihotanaga namo riu ri uhoro ucio ni ndaiguire wa utari mwega tondu ndimenyerete uhoro wa andu ingi so hindi ria ndakiumirire hau gukiruta mbia nie ni akiugire ndigane na ndeto cia mucie wao na ndakenetio ni nie ni ugo nyingirire mucie wao na ni mani abatie kwaga gukenio ni nie tondu ona ni korona nie njigwe mundu araria ndeto cia gwitu ndingikena no nie ri he undu mwe ngwenda gutheria ti nie ndaririe tondu nie tini ndaheanirio horo nie ni platform ndaheanire reke njugi uguo tondu ni TikTok yakwa yahuthikire so koguo tini ndaririe horo ucio ni mwanake ucio waririe riu koguo hau hena handu ndirenda kumuthereria arafu ri ari horo ucio ri ndakimwirire ni ugire ni ekwenda tuonane na tukionana nake after event na ngimwira ni sorry twakiaria twarie ni ndamuheire karugano uria gwathire na ngimwira nie ndingenda kumuhura na nima nie ndingenda kuhura mundu imbere yakwa tondu nani no nyende hau akinyite Ngai akanginyia ho tondu gutire mundu tangiendo nake guikara maica mega koguo riu nie ni ndamwirire ni sorry na ona ngimwira ni sorry iyo twari na Mathai Jeff Mathai mheshimiwa honorable na tukiaria horo hau na tukithondeka maundu na riu nie nie hatiri undu ndinaguo na ndiri na bara yothe na family ya Karangu na nie ndi very sorry tondu tikwenda gwakwa yani ni life ndaheanire ihuthike no ikihuthika na njira njuru ikihuthika undu uri itangieciririe after live yo hena andu mokite magako troll angi magakwariria uru angi maka ni uramenya mundu wina murata ndaga kathu kona angi ni marauga magokirira Karangu undu ucio we uroire na njira ihana atia undu ucio ri ni hena andu na mahurire nginya thimu na itamoi makanjira ni urahitirie ni wona magakinyonithia no riu ni manie ni ndirahitie kwina angi maroka makauga ni wikite wega no riu nie njikaga ati maundu mothe wanjira nie ngwirago nie ndiwe gukararania na mundu wanjira undu wothe ngwiraga no nie ni ndituagira matua ma ngoro yakwa riu nie ndaikara thi ndeita kamucemanio ri ndirona nie ni ndahiti
nĩ ndahĩtirie rĩu koguo ona itegũtinda ngĩthikĩrĩria advice cia andũ niĩ mwenyewe ngeyona nĩ ndahĩtirie nĩ gwĩtĩkĩria thimũ yakwa ĩrute wĩra ũcio wĩra ũrĩa wacokire kũmenyeka warĩ wĩra mũru tondũ nĩ wona ciarĩ ndeto cia maheni tondũ maũndũ mau mothe ũciaririe marĩ ma maheni rĩu koguo nĩkĩo kĩratũmire njuge nĩ ndĩcokerete na nĩkĩo gĩatũmire nyihe tondũ nĩ njũĩ kũnyiha ningĩ kũhĩtĩria menye nĩ hĩtĩtie nĩ njugaga sorry nĩgetha ũndekere mũtũrĩre ũthi na mbere rĩu koguo nĩkĩo gĩatũmire nyone nĩ ndahĩtirie gũcokie thutha hanini kĩrĩa mũndũ ũrĩa watũmire ngũmenye nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eci wa Wili mũtiumanaga ikinya ũrata wanyu ũkoragwo hana atĩa mwarutanire kũ rĩu hau no ta gũcoka thutha hanini to Eci twamenyanire hĩndĩ ĩyo ndathĩnĩkaga hĩndĩ ĩyo rĩu ndakĩrĩ na mathĩna niwe watũmire hote nginya gũthondekithia baba witũ niwe watũmire nyone diaper iria twamuohaga mũirĩtu ũcio nĩ erutĩrire mũno na mũndũ eka wega ithe ndeka wega Eci nĩ erutĩrire mũno na agĩtũma baba witũ ateithĩke hĩndĩ ĩyo na nginya hĩndĩ ya mathiko akĩtũma ni support ni followers yake tondũ we akĩrĩ na followers arĩa mamũrũmagĩrĩra na nĩ mandeithirie na njĩra nene so hau niho ũrata witũ wambia hau ngiuga atĩrĩ mũndũ wanagwĩka wega rĩ ndũbatiĩ kũriganĩrwo nĩ wega ũcio niĩ rĩu ũcio na ngĩoerwo mahiga nĩ andũ othe Kenya ng'ima yoe mahiga ũguo mũhũre niĩ ndingĩoyo na rimwe tondũ nĩ atũmire ngoro yakwa ĩkene mũthenya ũmwe kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tuone nake na nĩkĩo gĩtũmaga ngoro ngĩmũbuata ona to Eci marĩ nginya na dada Sara ũrata witũ rĩu waimire hau nginya dada Sara tondũ nake arĩ oro hau koguo andũ acio marĩ erĩ niĩ ndingĩhota kũmahũra ona kũngĩthiĩ atĩa either nĩ oru kana nĩ ega nĩ arata akwa na nĩ mekire wega rĩrĩa kũrakana kũrĩa social media akahũrwo mahiga macio wakĩgweta hau tondũ Eci nĩ mũmĩrĩru we mahiga nĩ mokaga from left right and center weta mũrata wake rĩ ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩwoya atĩa na I know it's one of the fear ya rĩrĩ nĩ ũkũregete nginya gwĩka interview ĩno ũkauga niĩ ndirĩ mũndũ wa kuona nĩ ũretigĩra tondũ nĩ ũrona mũrata waku ũrĩa ahĩtũkagĩra ndiendete maũndũ ma rĩrĩ maya ma social media ndiendete nĩ nyendaga gũikara kamũtũrĩre ũguo chini ya maji na tina ũru no wega mũndũ kwĩikaria na maũndũ make ũndũ ũcio rĩu woyaga atĩa warata aku rĩrĩa ũrona mararumio ũmomagĩrĩria atĩa niĩ ndĩwoyaga na rĩrĩ andũ acio me ngoro nene nĩ wona korwo nĩ niĩ ndingĩhota kũmĩrĩria maũndũ mau koguo andũ acio me ngoro nene no mũndũ na kĩheo gĩake rĩu koguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ ona kana mbaranĩirwo niĩ ndirĩ mũkĩrĩri wa andũ ni ona to wacio no na ndeto cia mũndũ ingiumĩra ũciumĩraga cia mbara online ndingagĩrĩra ona ndakwĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ngoma kĩrangoria niĩ ndingagĩrĩra ndũkangora ngĩrumana ndũkangora ngĩkatia niĩ thikagĩrĩria ũguo na ngatigana na ũhoro ũcio ndiendete maũndũ mau mũndũ wa kũhĩtithia haha nĩ mũndũ gwĩtwo mwamwĩta kũrũga tikoroga wajiko ũcio nĩwe wahĩtithia niĩ ndikoragwo mbara-inĩ na ndirĩ ndarũa na angĩkorwo he mũndũ ndĩndahũra kana ngaruma no uge niĩ ndikoragwo maũndũ-inĩ mau ndirumanaga kuma rĩrĩa ndakomenyirie rĩ mũndũ mũhorereru ũguo nĩenda warĩrie ũcio karũga tondũ nĩ akũrutaga gacĩra-inĩ karĩa agũtonyia handũ ũtamenyerete rĩenda ũmwarĩrie na ta rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Karangu wa mũraya ta rĩngĩ he ũndũ ũtanahota kũmwĩra rĩrĩa mũrarĩ nake ũmwarĩrie tũkĩrekereria rĩu niĩ rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga wa Karũga ndikuga ũhoro mũingĩ tondũ nĩ arakĩheanirie ũhoro noguo kũrahanĩkire nĩ kũrahanĩkire na megũitĩka rĩ matirĩ moi gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcokia ũndũ ũyũ thutha tuge ndũrĩ ho no rĩndĩ wĩ nenda-inĩ nĩ hĩndĩ ũragĩturendi rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ arahĩtirie na hĩndĩ ĩngĩ rĩ ndakaneke gĩko ta kĩu rĩngĩ okorwo nĩ ũramenya mũndũ anagwĩka wega o toguo niĩ ndagweta andũ arĩa mananjĩka wega matingĩriganĩra okorwo mũndũ anagwĩka wega ririkana kawega kau onaga kanini na ũkamũhoyagĩra na ũgacokia ngatho na ũngĩkorwo mũndũ wa gũcokia ngatho rĩ mũndũ ũcio na nĩonaga mũndũ ũrĩa ndeithagia nĩ acokagia ngatho kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũtũranie nginya na arata ciakwa tondũ nĩ moĩ niona ti atĩ tũtihĩngĩcanaga no nĩwona ona tũngĩhĩngĩcana nao ona nĩ moĩ na niĩ ira niĩ nĩ niĩ njugaga sorry onokorwo ndigũbatiĩ kuga nĩ sorry tondũ ndingĩenda gũthũkia ngoro ya mũndũ wanarũgama na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ koguo ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ amenyerere ũguo mũndũ wanagũteithia ndũkanakorwo atĩ nĩ ũrenda gũtua ndagũteithĩtie so rĩu ũhoro ũcio no ingĩmwĩra ndikũmwĩra maũndũ maingĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangu rĩu nake Karangu wa mũraya rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Karangu mbere nĩ ndĩrakũhoire ũrekeri no na rĩu no ndacokera rĩngĩ ũndekere niĩ ndingĩenda handũ atĩ ingĩthũkia family yanyu na ndeto
kana handu ingikorwo ati nini ndirakuhura na ni njui wanateithia andu na ni uteithĩtie so undu uri ingikuhoya ni atiriri ndekera mundu angihitia ri kwiragwo ihitia tihitia niki ni gucokera riu hau ndirahititie ri ndekerwo to ni urakenjirie ni ndirahitirie ni gwitikira live yakwa ihuthike ndekerwo na ndigacokera ihitia taru ringi na nie ni wendi ndakuruma ndi ndakwera mahiga tutie twahingicana nie nyonaga undu uria wikaga wi mwega koguo ri nie nguga Ngai athi na mbere na gukurathima na undekere na ndire na uru nawe family yanyu yothe indekere ni ndimwendete Wow. Thank you very much. Na nithengio muno ni gwitikira guka. Andu a kuria Sabina out of space. Aya ni magwithia tawa. You know now you're playing. Aya ni moka guthaka studio. Na reke kwire ucio ni Kish na mundu gwitwo Nelly. Denjwa. Ni marathaka studio. Ni mauna tawa. Aya andu a kuria Sabina out of space. Na riu mundu ucio wa next year nona ni ugutwirite ni ureterera next year riu ndirenda umahe namba mundu ungienda kugura spares cia ngari spares ciothe ungienda ugetie Sabina ni agu connect ona angikorwo ndari nacio ni agugwethera spare iria njega by the way ni andehera kiria windbreakers njega muno twakagua ha nake koguo angikorwo no wende kugura any spare ya ngari ukuhurira mundu gwetwo Sabina na gwiciria namba yake ni ngumikira ha ndirenda umahe namba tukirikiria na social media handles ciaku mundu ngienda kunyita no unyone Facebook nditaga Sabina Murege official TikTok ni Sabina Murege dire app ingi tiga Facebook na TikTok na namba yakwa ya thimu ri ni 0715 526 995 Chokera 0715 526 995 iyo ni unginginyira nayo ngibatara wow ntwacokia ngatho muno Sabina ni uraperformire muthenya wa Sunday ere kuriganirwo ni ndi YouTube ni tiganagirwo muno ni njui okay ni wajira ni wajira ta gitufikire gitumaga tiganirwo uhoro wa kuina ri ni ndainite na riu uhoro ucio wa kuina ri wona ndirake utindika no ni ndambire riu gufocus na biashara ni ndonete ati nyine no riu ndambiriria maundu ma biashara ri ngiamba ngitiganiria wini ona gutwika no gucoka ti ati ni kura kiheo kirio ho ni maundu mambire kuingiha ku YouTube nditaga Sabina Murege na ndina nyimbo cigana ndina nyimbo 4 oko ndirahitia ciiku ni ithatu ciena video na imwe ndiri na video no ruruyo kou na rwimbo ruria riu ndacokire kuina na reke njuge anga rimwe mundu ni inaga rwimbo akirathira ni ndainite rwimbo rwa Jehova no thiire kuria ungienda hindi no urauga ni wanyonire ngi perform rwimbo ru ndaruina ni ndaruinite tondu ni ndacokeirie Ngai ngatho na ngakira Ngai no thiire kuria ungienda na anyitite guoko ndongoirie ri ni njitikitie ni ngutoria rwimbo ru ndaruina by the way ni ta nderathire ni ta ruo rokire rukihingura maundu nigetha ngikoragwo ni ndiraina rwimbo ruratwarana na haria ndi nio uria ndi ona korwo ndire na indo nyingi ni njokagiria Ngai ngatho muno tondu ni ndari handu horu hutia ru tukirikiria ru ra perform the Sunday Jehova no thiire kuria ngienda udongoirie nginye kuria kwega ihingo ikuonaga ikahinguka unyitite guoko ndingimaka ari othe mamenyaine na Ngai ithara itaria gikuo ni ithengie maturaga weru tari kindu makaumira weru-ini maria otani Jehova no thiire kuria ngienda udongoirie nginye kuria kwega ihingo ikuonaga ikahinguka unyitite guoko ndingimaka ruthiaga uguo no korwo ni rukaga rurite ni kwaga kuina muno ni kwaga kuina Ndirada stand muno mwiroreri wa Castro Media mwiroreri wa Kishwa Modoni TV tumana mudogo tu Nelly Digital acio nio marathaka kuria na twina mudogo tu Gikuyu flavor ya nyarari wa ya Murang'a nyarari ya Murang'a twina kio haha tumana behind the camera andu acio othe ndagweta na mudogo tu Jane
Jeni wao. Okay, niwe Asha witũ mũthenya ũmũthĩ na nĩ twacigĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mũrathi na mbere na kwĩrorera video citũ na niĩ ndĩmũhoyaga o rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ subscribe ngakoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.